Ni uruguria wa riboti ĩgiĩ wandĩkani na mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ministry ya Labour rungu rwa minister Ukur Yatani na itanya rĩa kuona honge iria irĩ na mĩeke ya mawĩra makĩria ma moko. Kũringana na riboti ĩno, Akenya aingĩ matikoretwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mĩeke ya kothi cia moko itarĩ na Akenya kũruta mawĩra maya, arutwo aingĩ magĩcagũra kũhĩmbĩria kothi cia mawĩra mawabici-inĩ. This report has confirmed that we have oversupply of the graduates in professional courses, particularly in business, in the social sciences, and yet there are very few of them who now join the job market from colleges in the polytechnics. Kwa mũhiano, Akenya aingĩ makoretwo makĩhĩmbĩria kothi cia degrees iria ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 3.6 harĩ mwaka mũhĩtũku. Gũkũ wĩyandĩkithia wa kothi cia diploma cia igũrũ ũkĩgwa na gĩcunjĩ gĩa 4.3 harĩ 100, diploma ikagwa na gĩcunjĩ gĩa 4.5 harĩ 100. Gũkũ wĩyandĩkithia wa kothi cia certificates ikĩgwa na gĩcunjĩ gĩa 1.4 harĩ 100. They think, it's easier going for business related courses, social science courses, because maybe they are not as difficult as courses in engineering, as courses, electric, all the others that we have mentioned. Hari honge iria igwetetwo gũkorwo na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra nĩ hamwe na rũhonge rwa iganda, rũhonge rwa ũkui, rũhonge rwa ũrigiti wa mahiũ, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgitĩri. There are a number of jobs in the manufacturing sector, in the housing sector, but basically a lot of it is for the middle level, is kind of undertakings. Artisans, electrical technicians, plumbers, but unfortunately we have not been producing enough. Nacio honge iria ikundereirwo nĩ mĩeke ya mawĩra kumana na ũingĩ wa arĩa makinyanĩirie wĩra-inĩ ũyũ nĩ hamwe na rũhonge rwa wonjoria, rũhonge rwa ũrutani, rũhonge rwa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kana tekinoronjĩ, ũgima wa mĩĩrĩ, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa mathomo ma mĩikarĩre. Kũringana na ministry ya Labour, namba nene ya Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ magĩte mawĩra nĩ ũndũ wa kwaga kothi cia moko, ũguo makĩũrio kũhĩmbĩria kothi ici nĩgetha kwĩmathĩra mawĩra honge-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.